Kũringana na matereba a SACCO ya Thika Road, Kamagira aria makoretwo makirugama thitĩnji-inĩ na gwĩtia mbeca kĩa hinya kuma kũrĩ matereba na makanga a matatũ nĩ mongererekete barabara-inĩ ya Thika kũrĩa makoretwo nginya makĩhũra mbara matereba na makanga. Rĩu Kamagira rĩ nao magĩrĩirwo meherio stage tondũ na ũtiega tondũ mũndũ aragwĩkĩrĩra mũndũ ũmwe wa gwĩtia kĩbaũ na ndwagĩrĩirwo gwĩtio na agakũhũra ngundi, magĩrĩirwo kweherio bara. Toti andu wega tondu ngari igituraga na makanga nitwekirire uniform ngari citu ni njega. Andu aria makoragwo Kamagira na andu aria makoragwo bara thirikari turamihoya itwehererie na nigetha sector ino ya matatu ti ya mikora ta ithuĩ tu investors tari angi maraka makambuni na maundu maria mangi na ngwiciria ithuĩ nĩ ithuĩ twandĩkĩte andu aria aingĩ a wĩra. Maugĩte ũũ hĩndĩ ya kĩgomano gĩa gũthomithia matereba na makanga a ngari cia matatũ bata wa ũmenyereri na ũigĩrĩrĩki barabara-inĩ. Mamwe mamo ni horo wa kumenyera twi bara-inĩ, especially the driver agakorwo focus, agakorwo ena sober mind, agakorwo akimind andu aria akuite, agakorwo akimeciria na tugakorwo tukimenya uhoro wa gukorwo kumenya ku deal na customer kana customer care in that small office. Na no twende thirikari especially ni undu wa utungata wa muingi iturore maundu ma taxes irwo nigetha tuhote kugura ngari njeru tondũ nĩtuonete umithio wa ngari iria tukoretwo nacio njeru. Oho ene ngari makĩũria thirikari ya kaunti ya Kiambu gũthondeka barabara cia Thika iria cikoretwo ciambũkĩte kwa ihinda iraya rĩu. Barabara gũkũ Thika nĩ ithũkĩte mũno. Kenyatta hawe ũkĩingĩra na nĩyo entrance nĩ gũthiĩ wa Thika iyũrĩte marima. Nĩ kaũndũ kanini mũno gwĩkĩra rami ĩyo. Ona ndĩngĩnina mũthenya mũgima hau macini gwĩkĩra nĩ mathaa na tũtiramenya kĩrĩa kĩragiria mathondekwo. Request Keniha at least stages cia rarami oko ti uguo ndigakorwo stage ya ngari fulani ati nicio ciagĩrĩirwo gũkorwo ci hau. Rĩrĩ mĩtino ya barabara ĩthiĩte na mbere na kuongerereka. Rĩu SACCO nyingĩ nĩ ciambĩkĩte mĩbango ya gũthiĩ na mbere na gũthomithia matereba na makanga ao igũrũ wĩgiĩ ũmenyereri barabara-inĩ. Ĩno nĩ ceceni ya Inooro TV Thika na niĩ njĩtagwo Moses Ngigĩ.